Amen. God bless you wherever you're watching us from. Asante sana. My name is Helen Muthoni, and yes, I'm on Pastor Joseph Kinyanjui's channel, not my channel. So karibu, I invite you to subscribe to this channel, because on this channel you'll get to learn more about God and also about marriage. And marriage, as I've heard, it's a beautiful thing. Mimi nimesikia kivyangu, sasa nimekuleta wewe ndio tusikie pamoja, ndio usikie vile nilisikia kama hiyo ndio hiyo kwako, you know. And before we go that route, of course, you know, for me, I've not, taken that step. So I'm also here learning as you are learning. Maybe you are there, you have also taken the step and you are married. It's good we get to know whether you're doing things right, or there's something else we can change or add or spice up, as I hear. But all these things, me, I have no knowledge about that. I know nothing about it. I just know that it was created by God. And I was told that by Pastor Kinyanjui on our previous episode. If you have not seen it, please go and watch it, because it will bless you. Especially if you're looking to date. That is a nice place to start. But before that, it's good I say welcome to my guest today. They are my guest on their channel. So let them say hi, and then we continue. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibuni sana. Thank you so much. Do you know the Bible says, ask and you shall receive. Yes. And then in where I am from, mundu againe kwiyaria. Riu nie ni ndeyaririe na kajuthi nigagioka. Thank you so much for honoring my request. I said I wanted something colored. Na ndona ri mutina kindehera tumai ngakihoka thutha uyu kwina kindu gia kuria. Riu thank you muno. Asante sana. God bless you. You told us about dating, and it was amazing. Na nithoke ndio muno ni rugano rwanyu na, and I know a lot of questions, a lot of feedback people have been asking, and I know you have even continued receiving phone calls about that. And that is amazing. Asante guys for kukosa kutuangusha. Asante, keep that pace and invite more people to come like and hear more about this, because we need to hear it, because family is the cornerstone of everything, including a government. Na niturenda maundu me mothe marugame, ginya kanitha ukarugama akoro family ne rugamite. Atirere miaka 13, that is the years you have been together. Yes. Now you are on your 14th year. Yes. And last time we were talking about dating. Now you guys have finished dating. At what point did you realize you want to settle down? But before you answer that question, please say hi, Pastor Kinyanjui. Yes. Say hi to our people here at wherever they are watching us. Yes. Kuna watu wa diaspora, by the way. Yes. Wasalimie pia na waambie karibu. Muriga. Ngai amurathime muno. Na thengio ni undu wa gwitikagira kunyitanira na ithui thiini wa channel ino ya Pastor Kinyanjui Joseph. Twi haha nigetha turore kana he kaundu kamwe tu ungimenya kana ukongerere thiini wa muturire waku, no kore no wagia na kirathimo kia Ngai, no kore ona ikinya riria urakinyite ni wongererwo hinya na ni wathie na mbere. Njitagwo Pastor Kinyanjui na ni ndagukaribisha muno nigetha tuthio na mbere uria Helen egututwarithia, and hoping that you also become a blessing to another person as you subscribe and also as you share with others. God bless you na karibu sana. Amen. Thank you so much. Pastor Leah, yes. I realized you're not as quiet as I thought. You are not. Looks can be deceiving. Atirere Pastor Leah, kigeithanie. Mwathani akumio ni kwenda kumugeithia thiini wa ritwa ria Jesu, na ni tugukena muno ni tondu wa guthi na mbere na guturana na ithui. Ni turenda gwitikia kugerera kuri ithui twotithitio ni Mwathani ihiko ni kurugama hinya-ini wa Kristo. Wo karibuni nigetha tutwarane hamwe, tuteithanie hamwe na tuinama ati family no igwakika thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. So he's the pastor. Yes. in the church that God has given him. Yes. Voice of God. Yes. And you are who? There wekaga atia tiga go support muhunjia nigetha hallelujah akirugama haria mathabahu-ini ri tukaigwa upako ugiitikirira no ku kanitha-ini ri ni ndina mawena rolingi urutaga a very big role. Nigetha ndungata ino ikinye hau Pastor Paul. Yes. Tuonago hari go screen-ini akoragwo imite mucii wa mbere ndi mutumia wake, ndi mamu wa ciana ithatu na wa gatatu ndi mutungatiri hamwe nake. Ogwo kuria kanitha-ini ground
ground maundu mothe nigetha magirire omenyitiriire ogwo nyitiriire ogwo kabisa nini ho nini everywhere I make sure kila kitu inaenda sawa sawa. Thank you so much. Ngwiciria Pastor Kinyanjui watuhe rutha ri ntukenda kwaria uhoro wa riri the kiria citagwo atia ndikuga do's and don'ts tukuga atiri the pros and cons cia ukorwo wi pastor's wife tumenye maundu ukumeta the beauty Ekituge atiriri ona ihua ria rosi ri niriko na tumeigua riu tukimenye uthaka ucio na tumeigua twacio ni watuhe rutha pio watuhe tugacarie muthenya ungi no mbere ndaya ri umuthi turehirwo haha ni undu wa kihiko na moitu ni twiriragiria muno no twarora ma ure kurathi na mbere ango oragire u angao ningi mahikanirie mieri iri matigana tukarigwo atiriri do we really still need this thing ama ni nini na riu inyue mugeikarite miaka 13 riu murarora ya 14 what has been the secret ne ndukajire God tumenyerete kwirwo God muno woi twirete God ni Yesu ni Mungu ametubariki ni sawa hau ni sawa hau ni twitikirite riu what is the secret undu wa mbere ri ingiari horo wa maundu matatu na ihenya undu wa mbere niki giatumire muhikanie kiu giture kimuririkanagia niki giatumire wire muiretu uyu ni umwendete nake muiretu akirespond ni ngwendete tondu wari andu makianjania ri ni ciuria na anja ni muoranagia atiriri riu ni tugaikarania riu mukerana ninge ni atia ni tukagea ciana monge mukerana ni atia tondu tugire haria dating atiriri thiini wa season ira turari nayo dating ni ya agendas muthia ko discuss maundu na ni moiguithaniirie uguo ri kindu kia mbere mutikanariganirwo mwahikanirie niki ni ati uguo mweranagira na niki giatumire muke hamwe no undu wa keri ri ni kurekanagira tondu gutire mundu utahitagia na gutire mundu perfect mundu ona ni eciragia ati ndirakaraga no agacoka agakora we anga ni gukinya itakinyite haria hakinyagwo riu ni wega kurekanagira ukamenyaga ati mundu uyu wakwa ri no ahitie umuthi no ajire u no rucio agaruruke kurekanagira ni kindu kia goro muno tondu kurekanagira gutumaga onawe umenye atiriri nona ona korwo ti kuhunjia turahunjia muno ndungihota kumenya kiria warekeirwo ni Ngai we utari wahitirio ukarekanira na ti kuhitirio kuria ati mutumia waku ekuhetukaga uguo hihi ahingwo akuite ngirathi ino hihi yage guitikira no ukore ati kinya maundu mangi ni deliberate ukore ni athie na mabanga maundu mao na riria kinya kurikire kwao ri no ukorwo kinya ni gwaka megwakaga kwao riria kurikire ri niguo by the way gathimu karahituka uguo kaigua atiriri ona ringi ugathi kwao kerwo ni mathainiro atiriri thengio muno ni gutwakira nyumba ukarigwo Ngai baba ndakire ri uguo na tondu nyumba gwakwa njagaga mbeca uguo na tondu my wife ajiraga ati acereirwo kuna akoragwo agiaka riu mwaikarathi ri mwaraniria ri ona mukiaria nake ukaririkanaga I have to forgive the love of my heart tondu tuturagio ni kurekanira tugaturio turekanagira na undu wa gatatu ri ni kwenda mutumia waku kindu giothe wendete ndungiriganirwo ni gitumi giakio tondu njugire undu wa mbere ati uririkanage uria mweranire niki mwinake niki mwanjanirie atia twaimanirie kuma tondu ungiriganirwo ku mwaimanirie ni ukuriganirwo na ni ukurituhirwo undu wa kerirekanagira mundu wendete mundu mane aririkanaga kuria mumite ona ungirimenya riu taru Helen haria twamenyanire ri kindu kiu ni gitumaga kinya ona umuthi tungicamania tukaririka na Helen no amenya tumanitie kunene mundu ndariganirwo ni kuga uguo especially to someone special tumanitie kuraihu wendo ni uririkanaga kuria mumanitie na ona Biblia yuga atiriri naguo wendo nduigaga wrongs ka record ka wrongs uguo basically no njuge maundu macio matatu ni matumaga kihiko kia mundu
kirugame na nĩ matũteithĩtie mũno twaririkana toguo turacĩte thĩinĩ wa season ĩyo ĩngĩ tukoiga atĩ niĩ ndiarĩ kĩndũ na ona pastor leo na tondu ekwĩgucĩtie arĩ mũndũci waku mbia cina kũrĩa irĩ nĩ tondu akompeaga na mũndũ ũtarĩ ti atĩ nĩ maica magacĩrĩte tondu no tũgĩkĩnyua Sprite rĩ tũtingĩakĩrĩaga hau Ambassador Hotel no waigua twagũraga keki tũgakĩra bara rĩu rĩ akĩni sponsaga na tigiti no onake ini rĩ rĩarĩ inene rĩu twaririkana kũrĩa tumĩte rĩ tukagĩa na kũmũrekera ũndũ wothe ona angĩhĩtia ti intentional na go intentional nĩ kũheneka henekete na twaria rĩ nĩ ũndũ wa wendo rĩ tukahota gũtwarana basically maũndũ mau matatũ kũrĩ niĩ they are very key. That is the fundamentals. Wow, atĩrĩrĩ Pastor Lea nĩ tumire rĩu kũrĩa kwa Ambassador mũgakĩra mwena ũyũ ũngĩ na Sprite kũmuonagia town nĩ akinyire handũ agĩtiga kũra bado no oraga twĩre ma bado no oraga ai nginya mũthĩ ndoraga mũthĩ nĩ pro mũthĩ nĩ pro rĩu hĩndĩ ĩyo bado no oraga nĩ oraga tondũ aima acuka ngari aikara hau no ndĩmũgĩra rĩu ngĩamũrire ũkĩhana hau hangĩ ndoĩ rĩu nĩ ndĩmũkue na ndiramũkua na ng'ong'o nĩ gũkĩmũiga tũgagĩthiĩ tũgakinya soda tũgakĩgĩa na date rĩu ngamũcokia stage rĩu nĩ ndĩkĩrĩ pro rĩu ngakĩmũhambia ya gũgĩcoka na niĩ ngagĩtwara gwĩka atĩa akahambia atĩrĩrĩ Pastor Lea nĩ haha wakinyire rĩu ũkiuga nĩ ũkwenda kũhikĩra Pastor Kinyanjui Helen twadĩtire for 5 years mĩaka ĩtano kaĩ muonanire mũrĩ a mĩaka igana reke ndige kwethorania tũrĩ a mĩaka igana no tuonanire pastor cukuru 2005 rĩu hĩndĩ ĩyo agĩthoma nĩguo twamenyanire nake na rĩu nĩ twaigana nĩ kũigana nĩ kuga atĩ now you are fully prepared na nĩ wĩiguithĩkĩte atĩ ũyũ nĩwe mũthuri wakwa nake nĩ aiguithĩkĩte atĩ ũyũ nĩwe mũtumia wakwa so immediately tũkĩambĩrĩria mĩbango ũrĩa mĩbango ĩgĩthiaga ya andũ gũkĩhikania no tũtanambia mĩbango he ũndũ ũmwe very crucial twekire nĩ twe-engage for counseling tũtanahikania ithuĩ nĩ twamenyana na tũkĩrĩ ũrĩa tũwaine no nĩ twacokire kwĩ-engage gũthiaga counseling for 6 good months nginya tũkĩhikania August 8 hĩndĩ ĩno ya counseling rĩ nĩ kũrĩ handũ wakinyire ũkĩigua aka ndirĩ sure biũ cold feet ũkaigua ai aka ndirĩ rĩndĩ kũhika hau hatiakinyire na gĩtũmi gĩa kwaga gũkinya rĩ nĩ tondũ already rĩrĩa twathiaga date citũ rĩ tũtiathiaga for the sake of chips kana kũgũranĩra nguo maũndũ maya mangĩ mothe mathĩ we were going for the date with serious issues so nĩ ndamenyete harĩa ahutagio akarakara na harĩa ni ahutagia ngekatĩa ngara kuguo nĩ amenyete harĩa ndũgaga nake ndamenyete harĩa arũga kuguo tũkĩingĩra harĩa tũgĩthika tũrathi gũteithio nĩgetha kĩhiko gitũ kĩrũgame koguo ndoire mbete agĩgũturĩria iru akiuga now will you marry me ndirĩ maũndũ ta mau gũtirĩ will you marry me nĩ tuorania thaa ingĩ anga nĩ goci cia njaro tu hatirĩ handũ twakire tũgĩturanĩria maru so yarĩ process tũgĩkora nginya hau tũkĩigua nĩ twaigana atĩ no tũtuĩke mũthuri na mũtumia na tũkĩkinya ya gũthiĩ kwĩra atungatĩri aitũ na tũkĩ-engage from their counseling ũtahikanĩtie for 6 months twambire gũthiĩ for counseling mĩaka 5 mweranaga atĩa mĩaka 5 mũcemanagia Uhuru Park mĩaka 5 Uhuru Park tũtungataga hamwe and let me surprise you Helen gũtirĩ mũndũ wamenyaga nĩ tũndĩtaga gũtirĩ wamenyaga nĩ tũndĩtaga tũtangĩakĩonanire bara atĩ tũkiumagarania atĩ anga tũkĩnyitana moko ku rĩu it was a surprise I remember my mom cried atĩ to ndarĩ amuona mũciĩ atĩ okire gũcera kuguo aroka fellowship maroka ngwatanĩro na arata ake twathiĩ ngwatanĩro kwa Lea ndio ndikĩrĩ kamũcacana kuguo it was that yarĩ underground tondũ we feared nĩ twemenyagĩrĩra mũno who we were to the young people
koguo nĩ twa safeguardĩte ũhonokio witũ. Koguo na gũthiĩ date no tũthire Uhuru Park kana prayer center kana thiĩ ofici. That was done. And that was it. That was it. Ona kũhagana couldn't. Rĩu rĩ pastor rĩ gĩtwarie ma twarie tuma mũndũ nĩ arĩ meigwi ũkamũhutia ũguo ũkaigua thitima mwĩrĩ ũkaigua mwahotire gwĩ control ũguo atĩa njĩra tuma mĩaka 5 hĩma atĩa mĩaka 5 rĩ ti mĩingĩ mwĩna mũrata waku na mũgĩteithagio na ningĩ rĩrĩa yothe mũndũ aroka kũhika kana kũhikania rĩ he kĩndũ kĩmwe ndanotire as we walked maybe before ndiamĩmenyete no ndacokire gũtaũka thutha atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ ũkuĩte so special na nĩkĩo kĩmũtũragia na mũrataguo nĩkĩo mũrataguo onire something special in you na nĩkĩo naniĩ ndonire something special in her na nĩ kĩu ũngĩaga gũkĩguard ũkĩ-expose mbere hinya wa gũtũra relationship-inĩ ĩyo nĩ wathira ũguo rĩ kĩndũ kĩa mbere niĩ nĩ ndamenyete ndĩ mũtungatĩri na mũirĩtu ũyũ mũrata wakwa ena ũhoti wa kũngũithia kũnjeheria na kĩrĩa kĩmũgucĩtie kũrĩ niĩ rĩ nĩ ũkũririkana oigire thĩinĩ wa season ĩyo ĩngĩ nĩ wendo wakwa na Ngai ũguo the moment de expose ndaneana my birthright kĩrĩa ndĩnakĩo kũrĩ we obviously rĩu Ngai kĩndũ kĩu areciragia atĩ ndĩ serious nakĩo rĩ nona nĩ ndakĩgagaia na glue ĩrĩa tũnyitithanagia nĩ yathira rĩu rĩ nyonaga mũndũ mendana ũmũthĩ I love you rũciũ mameũrĩrĩ Netflix and chill leo na ukaigua ati Friday tunaenda wapi ukaigua rĩu kinya ona tutigũthi na ngari tukwenda mabaiki ũguo ũrũmi ũguo mũrore vasha mũndũ agĩcoka ndarĩ kĩndũ ona kĩ karibaribĩtwo ũguo kondo kararĩ na kĩndũ rĩu hatirĩ kĩndũ and so the guy now kĩrĩa kĩramũ attractaga kũrĩ we that beauty he used to see now he is seeing you through and so rĩu ekũrora kĩndũ kĩngĩ packaged na kĩu ningĩ nĩkĩo egũthiĩ rĩu niĩ rĩ we nĩ eigĩte wega mũno and I really respected tondũ ndageria kũmũhutia ũguo rĩ the response you'd give me it is sent messages kũnjĩra ũngĩenda kũrwo nĩ Lea thiĩ na mbere you get na tondũ ndĩmwendete rĩ yes tondũ ndĩmwendete rĩ nona na hĩndĩ ĩrĩa yothe ũngĩenda kĩndũ kĩgĩe goro ta gĩtue rare kĩndũ gĩothe kinya thĩinĩ wa thoko thogora wakĩo na value yakĩo ĩgĩaga nĩ gũkorwo competition is so high and so there is fear atĩ no ũkĩlose na kĩu nĩkĩo gĩagiragia tũnyitane ĩkagiria arabu rĩ nĩ harĩ andũ twe surroundire nao magĩtuĩka tarĩ confidence arata aitũ arĩa hihi mangĩamenyire ndĩ relationship-inĩ we respected them so much atĩ nĩ twabiaga tũngĩhĩtia tũmĩki ka mistake rĩu nĩ twacamba kana nĩ twathira and that means rĩrĩa rĩothe waga accountability nĩ relationship-inĩ yaku atĩ gũtirĩ mũndũ ũretigĩra mũndũ nĩ aremagwo nĩ gũ-contain integrity no ũngĩkorwo nĩ ũrongerera atĩ andũ mekuga atĩa ũgetigĩra na ti ũrĩa tugaga atĩ ndiretigĩra ũrĩa andũ mangiuga ta rĩu niĩ ndingĩtigĩra ũrĩa andũ mangiuga ngĩka wega no nĩ ndĩtigĩrĩte ũrĩa andũ mangiuga angĩkorwo nĩ mehia nĩ mahĩtia ndĩ namo tondũ rĩu rĩ nĩ gũgĩthira ndĩrathira ũguo rĩ nĩ twetigagĩra aciari aitũ mekuga atĩa pastor rĩ arĩa othe tũaine nao rĩ arata akwa mekuga atĩa ĩkinya andũ arĩa ndungatĩte ta athuri a kanitha andũ arĩa mandorete igũrũ kũrĩ twana twanyonaga tũkoiga when I grow up onakorwo matirakwĩra kũrĩ mũndũ ũkũrora gũũ Helen akoiga niĩ ndaneneha ngenda gũtuĩka Helen you know rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ in my own small way nĩ ndetigagĩra ingĩũrwo nĩ Lea ingĩthi kũmũhutia ũguo ma narĩ mũthaka
Ngai wa matini hindi yo ahitukaga uguo yekira rwimbo riu aya angi makigoca nie ni kurora no ramurora muno ini getha nyongerere mistari kana ngithamba thambe kiaria ngitigitie ari kuo muno riu ni ndarigagwo ingi muthakira uguo anjure woi ukimenya no nginya wenyitie wakaheti wakairetu riri yangigia ndama nui ni ndathira ndi mutungatiri na ona keri ni ndamuthukiria muturire na ithuothe ni tuorira hau hakurira ri Pastor Kinyanjui ri kinyambe nywe tumai hanini to ndamenya ni kuri twara waranga tuiganona riu nigetha ndimahe chance ya kuhuhia na thiini ri tucokererie thutha wa kahinda gatari kuraihu tia uthii kuraihu please invite more people nigetha tuthii na mbere na gukorwo tukienjoy rugano rwe nduraingira riu mwena-ini wa marriage riu turoka kwariria uhoro wa kihiko tumenye atiriri Pastor Lea nekinyire handu akienda kuma tukumenya tugicokereria